Gikuyu-ini tene andu makinyanagiria maundu na njira ya gwakia mwaki kana kuhuha coro, nao andu a murimo uria ungi makamenya kuri na ndumiriri na njira ingi yari gutwikania ngongo mundu agitwara ndeto. No matuko-ini maya ndurabatara gwakia mwaki niguo utume ndumiriri, amu niguo kire ukinyaniria na njira ya thimu cia moko uria andu aingi mahimbiirie na njira nene hari nginya uhuri wa biashara. No kuri amwe a aikari a matura matano gicigo-ini kia obunge kia Mathioya aria maikaraga ngurumo-ini ya mutamburuko wa Nyandarua, uhuthiri wa thimu ni thina munene ni undu wa wagi wa menyuge ya thimu. Aikari aya magivatara ni ukinyaniria o wothe wa thimu matumaga thavari nginya handu iguru kuria thimu ciao cikunyita menyuge ya kambuni cia ukinyaniria, na kwa uguo una mundu no ararire ari na mbeca thimu-ini. Hei ndirekiritwe kagire gicoke gikaikare githuka na igithuka u ati nginya 3G kana third generation yeherire riu tukona 2G ona ungenda kuiga cyber ni stress mundu tani uri magarimwe arimi ni makwagaga tondu marathi gukuhurira gutire na network. Undu uyu ni utumaga andu magerere moritu maingi amuona hindi iria kwaumira undu wa hinahi kuri muthenya kana utuku ni thina munene mundu kumenyithia andu ake aria mari haraihu kana aria marigainie. Okoro ni ciana ni aihikia maritu riu ukona ni aikara ona ringi agakua tondu network agigaetana na kou ni agire. Tariu ringi ni ngoragwo ndi wa nyumba 10 na ciamani wa location na ringi ni ndendo county riu ni njaga kunyitika riu nginya ria ndinyitika kaigua ringi ndiracario thuku 3 tondu nginya ria ngakorwo nyumirite bara ni nyitikaga. Ona ithuĩ twĩkorire thĩna-inĩ ũyũ kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tabarĩra-inĩ yarĩ kĩratha kuma mũciĩ ũyũ wa Mbaria wa Mikaeli na macũngĩrĩro mũhũri mbica witũ Alfred Maina agathundũra njĩra ya gwetha menyuge nĩguo tũhote gũkinyanĩria ũhoro witũ na studio citũ mwena wa Nairobi. Niguo kunina thina uyu aikari aya kiria maravatara ni mekirirwo mitambo ya kuhotithia thimu ciao kunyita menyuge undu uria moritie kambuni cia motungata ma thimu kumakuatha niguo onao makorwo magiteithika ta andu aria angi na kumahuthiria ukinyaniria. Ni moritu maria aikari a itura riri ria Hembe makoretwo magitungana namo hindi iria megutua gucaria network ya kwaraniria na andu ao, kuona mundu no ahambire handu karima iguru kana ukihambe muti iguru toguo njikite, kuona na ithuĩ ni twikorire moritu-ini maya kiroko kia umuthi hindi iria tukwendaga kumemerekia imwe kwa imwe ceceni-ini ya Kameme TV kuma itura riri ria Hembe, no mutambo uyu witu wakorwo utari na network. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimogoro, ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.